na inyanya cia mugoda uria ukoretwo kigucanirio kwa ihinda iraya wa kihiu mwiri kuria ugite ginyagia riu taito 3,000 ni irekereire na ikahurwo muhuri wa thirikari ona gukira ugwo Wahome ni ugite maabitha ake ni mekuhura kambi gicigo-ini giki niguo andu othe aria mari amemba mathuthurio. Wahome augite athite na mbere kuga mihango ino ni kurikire hatari ngahiha o ciothe akiuga ni rutite wira kihinyo na ho akarutira mukana aria mathagathagite maratathi ma Google ukugeria ministry no Owara. Title deeds ambaye ni clear ni 3,600. Kwa hivyo ninabakisha tu kidogo hapo kama 600, na ndio sababu mtaniruhusu nikipeana ya leo watu wangu camp hapa, watakuwa hapa. Wewe unakuja na yako na karatasi yako, tunaangalia, tunakupitishia kama iko makosa ya jina ama uko pahali mbaya, umekaa kwa mwingine lakini uko na nyumba hapa na taito yako iko pale, sisi tutakubaliana wewe ukae pale umejenga, hiyo ingine tupatie yule ambaye ako pale. Sababu ile makosa iliingia, ingine sio makosa yetu, ni wale tulikuwa tumepea kazi hapo mbeleni, tena pia pengine serikali wengine walichangia hapo, kazi ikaharibika sana. Wakora wa mashamba wa ardhi ni wengi, wakaingilia ikachafuka, but I as a cabinet secretary na niko na amri ya rais, nimekuja huko kutafuta kutoanisha zaidi ya title deeds 1,000 huko kwa makaratasi ya ofisi ya ardhi. Sasa hiyo lazima nilinganishe na pale mtu anakaa na wale ambaye walikuwa members, first members. Kuna register ambaye nimerudisha karatasi. Kwa hivyo mtu ambaye alikuwa na ile certificate, ile mtu kule adomare na certificate na kivyo kutile na register, bikwenda muge na wasiwasi, ni lazima tuhakikishe. Kwa majina yangu naitwa Mary Mugeshi, mkaaji wa Kihimwiri, na mimi ni original member. Mimi nimefurahia sana kupata title deed. Nimetafuta hii title deed kwa miaka karibu 25 na sijawahi pata title. Na singekuwa na pahali hata watoto wangu wakipata ajali afe, singepata pahali ya kumzika. Mimi nimefurahia sana katika serikali. Ningekufa singepata mahali ya kuzikwa na watoto wangu, lakini saa hizi nimepata pahali, hata nipate hiyo shida mimi nawekwa na watoto wangu. Majina ni Rose Wambui Njuguna kutoka Katanga. Nimeshukuru sana kupata hii title. Nilipatio kitambo na Uhuru Kenyatta, lakini nataka kupewa ingine new kwa sasa. Atugithie na mbere anyiti itemi ruhonge-ini rwa waki wa nyumba ni matetete kumana na kuongerereka kwa garama ya waki ira yumanite na kwambatira gwa thogora wa maguta na wa indo cia miako. Maugite garama ya indo cia waki ni ambatirite na gikiro kinene, nduria ni kihingisha kuri Kenya kuhota kwiyakira. Mwandiki witu Matthew Ndung'u niwe na ripoti ino. Hĩndĩ igongona rĩa kũneanwo kwa nyũmba makĩria ma 70 kũrĩ ene mwena wa Kenyatta Road kaunti-inĩ ya Kiambu, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba matongoretio nĩ Egidio Kinyanjui marahoya thirikari kũmanyihĩria magoti indo-inĩ cia waki nĩguo thogora wa waki ũcoke thĩ Kenya mahote kũgĩa na ũikaro. Maugĩte thirikari ĩngĩmanyitĩrĩra, kambuni nyingĩ cia andũ kĩũmbe no ihote gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa gwakĩra Kenya nyũmba cia thogora wa thĩ. Ithuĩ tukona subsidies tũheagwo nĩ thirikari na no twĩhoe thirikari no iko ya hota turaruta almost wĩra ũmwe, tura provide home. Now you can bear me witness, a home is an essential basic commodity. Actually magana indo ithatu: food, shelter na water.
maundu mau nimo maturagia mundu na kama gumuturia muoyo no tondu maundu ma ni very crucial thini wa muturire wa mundu ri no twihoe thirikari ituke ya gutu consider na njira imwe nene muno na gituhengere perspective ya maundu mamwe no ko ni tax tukivile taxes ri tukahona reimbursement cia kuhorohia kiama kianyitite sector-ini ya wendia wa migunda na wa kiresa nikioete mweke ukuria thirikari kumakuruhanagia riria marakinyaniria mawatho maria maramahutia ihinda-ini riu makiuria ateti matigathararie thayo wa bururi riri twerekeire kambeni-ini cia githurano kinene niguo gukorwo na riera riega ria uigithia Sindia marenda gucenjia mawatho kana gucenjia wikire wa maundu thiini wa county especially department ya lands no wega ku involve stakeholders are real estate niguo nithu tukaigua ona ko ni undu marenda gwika tutangiko tukienda gu support muno ri tukigwa tu involve no tuheane a different opinion na hote kuona kana undu ucio ni gwikwo na njira iria yagirire na andu othe magakorwo me at par na gukorwo gutiri na haranio gatagati ga thirikari cia county na aruti a biashara wa migunda. Thayo ni kindu gia bata muno thiini wa bururi na ingiehoya nginya Kenyans ithu enyewe tuige thayo ule kwagiriire na muno makiria to mind about each other tondu hau no kiria riera rituringagira muno ukorwo we no hote guikara mucii no thukume na he ungi atangiuma nja ndangithukuma. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Mathiu Ndung'u wa Mbugua. Tugithie na mbere mubango-ini wa kuhurana na unyui wa njohi thumu hamwe na uhuthiri wa dawa cia kurebia ruhonge rwa Nakada runyitanire na gikundi kia Mwea Veterans ni mwarire mitaratara ya kuhukia thuguri ino. Mwandiki munene wa gikundi giki Armstrong Gitonga haugite njohi hamwe na dawa cia kurebia ikoretwo igicungiria ikuo hamwe na uregenyuku wa mitugo kuri mbeũ njithi na nikio monete ari wega kunyita itemi riri. Na najua tuko hapa. Njohi thumu hamwe na dawa cia kurebia ikoretwo igicungiria hathara nene kuri mbeũ njithi kaunti-ini ino na makiria gicigo-ini kia ubunge kia Mwea. Riu gikundi kia Mwea Veterans makigĩa na ngwatanĩro njerũ na rũhonge rwa Nakada kunyitithia thing'a mbara ĩno. Mwandiki munene wa gikundi giki Armstrong Gitonga augite gicigo kia Mwea nikio kirari kigumirwo ni unyui wa njohi thumu na njira nene thuguri iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni andu mari na itanya ria kwananga mituri ya mbeũ njithi, especially amongst the youth. Ikarindi gukakola kuna a lot of youth aria matarakola makiruta wira na magakorwo me in crime ciiko cia wikinaĩ kuria kangai-ini cingĩte muno ona ikuo family ni ithukangite muno kuria kangai tondu wa maundu ma njohi na ubuthiri wa ndawa cia kurebia. Gitonga ugite ta gikundi kia Mwea Veterans kiria gikoretwo gitungatira muingi matura-ini makiona ari wega kunyita itemi ria kuhukia thuguri ino. Koguo ni tukunyitanira na Kanda Kenya niguo to make sure ni kwakorwo na unyiu wa ubuthiri wa ndawa cia kurebia kuria Kangai ward and the entire Mwea constituency wants and entire Kirinyaga county. Koguo ni tukuria andu aria othe tunyitanagira na mawira-ini maya ma kuteithia the community, especially local leaders, national leaders na international partners manyitanire na ithuĩ ta Mwea Veteran Community Based Organization niguo tuhote guteithia Kangai ward in terms of kunyihia ubuthiri wa ndawa cia kurebia na tukoretwo na bururi urathie na mbere kuma third round to the first round. Murugamiri wa rũhonge rwa Nakada kaunti-ini ya Kirinyaga Catherine Kimui akiuga ngwatanĩro ĩno nĩ kunyita itemi rĩnene harĩ guthara mbeũ njithi arĩa moririo kombo-ini wa njohi na ndawa cia kurebia. Nitwa commit ni tukuruta wira hamwe twita Nakada ni tukumathomithia niguo nao mathie magathomithie members of the community uria mangika niguo aria matanjitie kunywa njohi matikanjie na aria maranyua mateithike matana develop iria twitaga disorders either mental kana physical na aria makinyite addiction level tuone uria mangiteithika. Stephen Ndoiro ni mumemba wa gikundi giki akiuria honge ingĩ kũmanyitirĩra gũtwarithia na mbere kambeini ĩno. Rĩu gikundi giki gĩkĩranĩra gũtwarithia na mbere kambeini ĩno icigo-inĩ ciothe cia kaunti ya Kirinyaga. Ũguo nĩ tũroria other partners arĩa mangĩhota gũ-support Mwea Veterans matũnyitĩrĩre tondu tuna issues cia resources na mobilization nigetha tubote guteithia community itu. Umuthi tugukite ku present proposal kwi Nakada nigetha tugie na partnership iria igutuhotithia gukinyira
communities itu cia Mwea na Kirinyaga nigetha tuhote kugiririria aria mataranywa njohi matikambiririe na aria maranywa tumenye ni atha tungimateithiriria mahote gutiga na matuike andu useful in the community. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kiarie. Na watumia nĩ makũranĩtwo ta itugĩ cia mĩciĩ atirĩrĩria bũrũri matũũra-inĩ kumana na itemi rĩrĩa makoretwo makinyita ũreri-inĩ na gĩthomo-inĩ gĩa ciana hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 150 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩũngano kĩa Mothers Union kĩambĩrĩirie kanitha-inĩ wa Anglican Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Atongoria mũingĩ na kanitha mahinyĩrĩirie bata wa gũkũria na kũhũra njeki atumia. Rĩrĩ kanitha wa Anglican ũkũngũĩire mĩaka 150 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩũngano kĩa Mothers Union kĩambĩrĩirie bũrũri-inĩ Ngeretha. Atumia nĩ magathĩrĩirio nĩ ũndũ wa itemi rĩao rĩa mwanya ũreri-inĩ wa ciana na ũkũria wa bũrũri. Tulikukumbuka mwanzilishi wa Mothers Union Mary Sumner. Alianza wakati wa vita, alianza ikiwa ni movement ya maombi kuombea wazee wakiwa kwa vita, wakati ulikuwa mgumu mno sana. Kanitha-inĩ wa ACK Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, atongoria matongoretio nĩ minista wa ugendi Rebecca Miano na seneta wa Nyandarua John Methu mahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra atumia. Those who are in Anglican, kama hujaingia Mothers Union, inabidi kabisa usiachwe nyuma, uingie Mothers Union. Kama uko PCA, uingie Guild, kwa sababu hapo tunajua kuna manufaa mengi kabisa. Munyitikije umuthi. Congratulate atumia. Na ndemwire inywe atumia, inywe ndi inywe gatha cia ruriri. Na inywe ndi inywe muthondekagira bururi. Na ndemwire bururi wina atumia ega, bururi ucio ni ukurugama. Na atumia kuma umuthi mutikaneire muthenya oro umwe. Inywe ndi inywe drivers na inywe munyitete bururi na inywe mugutwara mbere. Uguo ni kwenda gukinya hau ndimwire tumia guria mwinagu. Muthikabu wa ACK Diocese ya Nyahururu Samson Gachathi oete mweke ũcio gũkũmithia mbara cia kĩmũciĩ na kũmoria mahoere mĩciĩ na maikaranie na thayũ. We must also look at the well-being of the girl child. The future of our child, of our nation, depends significantly upon how we protect and nurture the girl child. We must continue confronting early pregnancies, sexual exploitation, child abuse, school dropout, and online exploitation, and all practices that rob girls of their dignity and God-given potential. Every girl deserves protection. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge. Na tũrĩ hoku kĩama kĩa Jubilee gĩthiĩte na mbere na gũtabania kambĩini cia kwaranĩria na mũingĩ matũũra-inĩ na gũthikĩrĩria mawoni mao itanya rĩa gũtambia na kũnyita mĩri kĩama kĩu. Mwena wa Ndaragwa mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni, ũrĩa ahũrĩire ndebe Fred Matiang'i na kũmũgweta arĩwe mwagĩrĩru makĩria wa kũrirũkia bendera ya gwetha gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrehete atongoria na itugĩ cia kĩama kĩa Jubilee kuma matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa ũhete aikari mweke wa kũrekereria mawoni mao megiĩ kĩama gĩkĩ. Macirĩire maũndũ ngũrani marĩa matanyĩtwo gũteithia kwambatĩria ngumo na ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ gũkũ magĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Thĩinĩ wa Ndaragwa Command Center tuhostĩtwo nĩ deputy party leader witũ nigetha tũgerie kwĩyũrania atĩrĩrĩ tũkwerekera kũ, na ithuĩ toguo igua tauga harambe tũrĩ thĩinĩ wa one term, na tũrauga tũrĩ one term nĩ tondũ twĩna kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩna track record njega, na no nyende ona kuona kĩama kĩa Jubilee gĩkĩmenta ayuthi, na nĩ wega mũno kũrĩ wa deputy party leader, najua amekuwa akimenta so many youths within the county.
tondu undu uria wa bata muno ni tukwenda ona ithuĩ twathurwo twaheo ite icio ri tukahota gutongoria andu na uigiririki no tutikonio ta mbeũ njithi kumagira bara kuruma andu o muthenya no twakinya bunge kuria tubatie kunegena tugucie indo tuikie the right motions we are doing nothing. Jeremia Kioni uria ni munini wa mutongoria wa kiama giki aroiga ni mehariirie kuigana kuhura uteti wa kwendia cioneki ciao kuri muingi. Oritie ateti muno makiria aria mari ngwataniro-ini ya mung'ethaniro metheme gutuhuka miario ya kuhurithania muingi. Jubilee twanerwo ni munene witu gwitwo Uhuru wa Kenyatta tutikwenda irumi. Koguo tutikwenda mundu raruma uri ongi. Na to uteti-ini ona tutikwenda mundu raikiria mundu wa kabira ingi kiugo gia kumutura. Ini muranyita. Tutikwenda mundu raikiria kiugo gia gikatia. Sharia uteti ciugo cia gucaria kura itari cia kuhurithania andu. Ona irumi gutiri kindu ciakaga. Gutiri mundu urwainuka hunie ni kurumana. Bururi uyu wahia tha ici ri tukwaga gwa gutura na ciana citu ciage gwa gwika atia gwa gutura na koguo tha ici ta mundu mwithi ona thiini wa kiama I will still insist that we focus on issue based politics. Ko ni tukwenda kwamukira andu kuma nduriri cio ciothe tondu tutingienda uteti kana githurano giguka gutuhurithania ithui aguku na nduriri iria ingi. Maugite marenda Fred Matiang'i kuheo mweke wa kurirukia bendera ya gwetha giturwa kia uthamaki wa bururi amwe ari na uhoti wa gukoria bururi uyu. Na ni turugamitie presidential candidate witu thiini wa United Opposition na ni twina itumi jiganu iria ciratuma tuge ati Fred Okengo Matiang'i is the preferred candidate wa United Opposition. Na twina presidential candidate witu witagwo Fred Matiang'i oko ni murenda gukarorwo wega mugacagura mundu ucio atuike president wanyu nigetha andu aria othe mena mawathe tutuike andu a kuigana niguo. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. We nae wari amwe aria mauga ndi muguruki to ndekirite thaburia kiongo. Tukithie na mbere aikari a itura ria Haven Airways mwena wa Utawara nimashakaite kuragwo kwa nyau na ngui na njira iri kiriga magikwira kuri na mundu uraciheire irio iri na thumu ari na matanya ma gucinina makiaria hindi ya guthikanya mwisho aikari aya moriti honge cia guthaitira nyamu guthuthuria kiria kiraria kingi na kuhitana na aria maratabania ciiko icio. Roxy was about 5 years old, and I think the lifespan of a cat is much longer than that, upwards of 10 years for sure. She was not sickly, she was not having any issues. She just went out one day and didn't come back home. You really need to think about the families that are going to be so hurt by the loss of their pets. Just try and be a human being. We live with a lot of pets here. They're vaccinated. We really take good care of them, and they're part of our family. Unfortunately, we've lost quite a number of them. It's alarming, and as we say, the children are out there playing. It's a risk. We want it investigated so that we get to know what's happening, and also we get to know what kind of poison is it that is being used out there to kill our pets. Most of them seem to be bleeding, either nose bleeding or bleeding through their mouths. There are pets that have been, like, they've never disappeared from the houses, but just the day before yesterday, and now discovered today morning, yeah, the cats had been killed and some dogs. So we are talking of more than 10, so several cats, several dogs, and we honestly don't know who is doing it, but there seems to be something that has been done to them. They are just like part of people's life. Si kila mtu anaweza kaa na mtu, like kuna mtu comfort yake ni animals or a pet, so that's not good. My neighbor again akanipata nikiwa naibeba ikiwa imekufa, akanambia in fact yake pia imekufa. Akasema kuna mtu amemwaga sumu somewhere hapo. Kuna geti, kuna kipi ya matakataka hivi. Akasema kuna samomena ziko hapo, ziko poison, ziko na poison. So I guess ni hizo ni paka zinaenda
zikikula. Aja itura rwekiri na kieha kinene muno ni gugikwirwo ni ngui na nyau na ni wakiona na ni gurakirerwo twakimedithiria ukihona ngoro okwa na ihenya. Ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u tuma na wagaki wa muthoni memerekini na njira ya utauri kiana muthenya mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nyambata no ngombata Oiga jikoro keno ngodie Nikere ungo kararie Mahoya mare makiambelelia Nigebarelia ngogo daira Kai wako au kanjigua Demogore Nada kamea jeso Ukavadi Nane Hey, Mondo. Woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya dhinachara. Ni mweche. It is Reremboka O'clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute bwomboko. Na rwe boka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kendo giothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto.
Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. June hadi 19th July, kila kitu inaweza ngoja. The FIFA World Cup 2026. Reconnect Go TV yako for only 999 shillings today, only on Go TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Alright, asante sana. Mara na deposit na pose kibisha. Na ikiwa hapa